Ndoga tuhingurira tafarira ya Kigooco muthenya wa muthi tariki 15 mweri wa 3 mwaka wa 2024 na ngatho cia mwanya ni ndu wa gutua kameme kayuka muingi shosheni number 1 nyije tago Mr P kana Fauru producer na niĩ njĩtagwo Muthoni Mũrathime. Oh yes. Yes. Na ngakena muno nĩ gũkuona. Ona nĩ ndagĩkena. Mugithi nĩ mweru uyu. Na wakiona gũtirĩ andũ twa ũringithia. Aizu kuigua ndetwo Fauru producer ri. Kamenya kana ithuĩ ri. Ti Fauru ti producer yako. Nĩ ithuĩ auturi. Na wema. Karibu sana. Tũrĩ na Bishop Pipingure. Mwathani agocwo. Amen. Na ndina thayo. Oh yes. Na Jesu ni mwathani. Amen. Akandongoria na akanjika wega. Na ni gakira mwathani ni wega ni tondu wa gukinjiga muoyo. Oh yes. I thank God. Na gakena muno gukuona. Yes. Karibu sana na tuna team ya Kigooco gia kameme. Mwathani agocwo. Amen. Muri okuo wega. Wiki yanyu ikoretwo hana atia? Karibuni sana ndake na muno kumuona. Asante. Bishop Pipingure githura iko hana atia? Githura-ini kwega? Yes. Na tugacokeria ngatho. Twatinda ku kanitha-ini umuthi. Oh yes. Na tuma na memorial service ya muroithe witu witagwo John. John wa Asha. Na tugacokeria ngatho. Uguo wikaire. Na andu a Githurai na andu a kanitha witu wa Hope of Life Family Church. Oh yes. Ngai aromarathima. Amen. Yes. Karibu sana tuhoithia na getha twambiririe kesha ya utuko uyu wa muthi. Mwathani arokigocwo. Amen. Mwathani Jesu we niwe muthamaki wa tene na tene, Alpha na Omega. We niwe twendete muno tondu riria waria ngoro citu ni ciguaga wega ugacirathima na tugakwenda muno Mwathani. Utuko wa umuthi tuguthaitha nigetha ututongorie toria we ungienda, Roho waku mutheru ututongorie na turathime, na ningi Mwathani tugithie ona kuigua nyimbo ona kuina Kigooco gia utuko wa umuthi turahoya tha ciaku ithie hamwe na ithui. Riu twakiga maundu mothe moko-ini maku, aini aria mekoina na thikiriria meguthikiriria, Ngai witu ro marathima ritwi-ini ria Jesu nikio ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Ithe witu wi iguru, ritwa riaku ni ria munwo, uthamaki waku ni uke, ore wendete we ni wikwo guku thi o turekwo ku iguru. Tuheo muthi cia utuigana no tuhere mehia maitu tuthi tuhagira matwehagia andu gatware magero-ini no gutoneke tuke uri-ini ndu uthamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Mawikoma kuwe Ngai ne magegagia muno njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ ũnjĩkago magegania na ndũndĩhagio nake nderiria gũgũtũkia hanane nawe mawĩko maku we Ngai nĩ magegagia mũno njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ ũnjĩkago magegania na ndũndĩhagio nake nderiria gũgũtũkia hanane nawe we Ngai mahinda mothe ogwo nĩguo niĩ njũĩ we itho wakwa mũrũmu nowe nĩ njũthĩri na kũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe nĩ njetereire gatũrũme kaga we Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ we
odigete kano kano gyonerie ochekaga maodo mega todo de onyenete igekweyo kajohera na okariganero eri eria gogotokia hanane nawe diredona odigete kano kano gyonerie ochekaga maodo mega todo ne onyedete igekweyo kajohera na okariganero derireria gogotokia hanane nawe Wegaima idamode Ogwane gwanye joe Weidoa kwa moro Noe nejo dere Dakunegera korena Daigogo naideru Nanowe nye jatereire Gatorome Wegaima idamode Ogwane gwanye joe Weidoa kwa moromu Noe niejo deire Gakunegera korena Naigogo naideru Nanoe nye jatereire Gatorome Wegaima idamode Ogwane gwanye joe Weidoa kwa moromu Noe niejo deire Dakunegera korena Naigogo naideru Nanoe nye jatereire Gatorome kagai Hallelujah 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 Noe twetereire mwana Twakunegera gorosito tukawapone Etekera gototuka tera mwana Etekera kwarenia gorosito mwana Ona toge godana yana toge kogosa Twakunegera igopona rere Hallelujah Koiramerera we moderu Nedagotea we wabara etio igoro bono Koiramerera we moderu Igoro mono
iguru muno nedagotea ndakoinamerera we mutheru nedagotea we wabararetio iguru muno nedagotea ndakoinamerera we mutheru Kameme Weekender. Sunday no yukite tariki 17 mweri-ini uyu turi Bishop Michael Wanderi ni arakunyita ugeni thiini wa service ya kuhoera mawira ma moko maitu na mabiacara maitu nitugokirira maroho ma arogi araguri na maroho maria mangi matugiragiriria guthie na mbere thaburi 90 muhari wa 17 tuma wira wa moko maitu ugacire ini kirumie wira wa moko maitu oho nitugathaitha Ngai eyamurira hoi na thaithi Ngai kuna thiini wa micii makanitha-ini ona bururi-ini aria marirugamaga ithenya-ini makahoera micii itu makanitha na bururi witu ni Sunday no yukite kanitha-ini wa CFF Kiambu Town kungethera poster thutha wa KK Towers kwanjĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ inyuothe mũrĩ anyite ũgeni Kameme Weekender. Jumamothi ino tariki 16 fegi ya KCB manyitanĩire na Kameme Kayuka Muingi ni magakorwo magĩtuĩkania matũra ma Kariobangi South, Dandora phase 1 nginya phase 5, Korogosho, Kariobangi Market, Huruma na Mathare North. Ni ukeyumeria ucamanie na ataramu akuma KCB o hamwe na atangathi wendetia Kameme Kayuka Muingi. Ririkana wona wa deposit shilingi 1,000 thĩinĩ wa account yaku ya KCB no ũhotane nginyagia shilingi 500 iria irehotanĩrwo o kiumia. Nĩ Jumamothi ĩno tariki 16 Kameme Kayuka Muingi na fegi ya KCB tũgĩtuĩkania matũra hakuhĩ nawe. Oh yes, mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Muingi tabarĩra nĩ Kigooco Night Live na ngũmenyithia atĩ Mobipol kana we urenda skiza tune tuma demo N kuri 23175 na gũtũma nĩ free ndũrĩ kĩndũ ũraregwo na watũma nĩ gũtũmĩrwo ndũmĩrĩri kuma gwa Safaricom ĩna ndeto makĩria o rĩngĩ tũma demo N kuri 23175 na gũtũma nĩ free ndũrĩ kĩndũ ũraregwo kuma hau rĩ ũrũmĩrĩra makinya nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Muingi tabarĩra nĩ Kigooco ũyũ tũkũũtwarithia guo.
endo-ine matiamumenya na maria mugate makimumenya. Imuthenya ni uroka thina iguru ithire aria mariraga magiria maithori aria mautagira oro muoyo nimakaoneria metha-ini ya Jesu indi niaete mugate Ngai nguka maitho oria iria rutwo makinya mau ari rugendo-ini matiamumenya na maria mugate makimumenya. Jesu ainukira mibusine indi niaete mugate Ngai nguka maitho oria iria rutwo makinya mau ari rugendo-ini matiamumenya na maria mugate makimumenya. Hey!
kuri andu ari eria kiambo mutini oine Jesu twarire nyenda kuigua Jesu barore nyenda kuina Jesu rogano oria ni nyenda kuana nirwatene nirwarora muthenya Getire twaine ire ari utoka muingi twaya nari twarire tukona indi twakoma ngoma twainire akiko imando na norio tugwetaga twirathime twaine Jesu twarire nyenda kuigua indi Jesu barore nyenda kuina Jesu rogano eria ni nyenda kuana nirwatene nirwarora muthenya Unene wotyo akoro kendenge siake umenyu akoro kanduine yake Jesu ere twarira nyenda kuigua Jesu barore nyenda kuina Jesu rogano oria ni nyenda kuana nirwatene nirwarora muthenya Wapishangwe na vigelegele kwa Yesu. Koinera Ngai. Sisi ya Yesu. Ndiye wendo wa Yesu.
mitambo-inĩ ya kameme kayuka mũingĩ Kigooco Night live na ngatho cia mwanya mũno gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Engineer Tash kuma kũrĩa Naivasha, Rovia wa Wanjirũ nawe nĩ ndakuona, hamwe na mũndũ gwĩtwo John Chege John, ũyũ nĩ mũtaaramu wa kahũa kuma kũrĩa mwena wa Gĩthumo. Lilian Saki, asante sana ndakuona. Mũndũ gwĩtwo Viji Cowgirl, asante sana, hamwe na mũndũ gwĩtwo Kamau Kanyi kuma kũrĩa Soko Huru, asante sana. D Brownie onawe nĩ ndakuona, kanjĩra wĩ mĩtambo-inĩ mũno na agakumenyithia twĩ live kũrĩa mwena wa Kameme FM official gũthũka kuo, na nĩgetha wone ũrĩa maũndũ makĩhana mĩtambo-inĩ ya Kameme kayuka mũingĩ ciĩhandĩte wega thaa 4 na ndagĩka 45. Mzito? Wewe, hebu kama nikuplug. Niko na ile kitu mibamba kila mtu kutoka Maslekwi, wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Nibs Technical College. We mwega muthikiriria ni Alan Jenga kuma Nibs Technical College. Githomo ni shabika na vunguro itale murango itangehingura muturire-ini wa mundu. Mundu ari munini ari na mweke wa kwihaririria muturire wake wa matuko meguka kuhitukira gutua matua makinyaniru. Ithwe Nibs Technical College ni tuguguteithia gutua matua marumu guoka ni gucagura kothi iria kwagiriire. Tuli na kothi cia certificate na diploma ta catering and hotel management, international hospitality management, food and beverage production, sales and service, international tours and travel. Tuli na arutani marina experience nene, both academic na industry experience, iria tumite arutwa itu magashire muno. Guoko Nibs nitwekereire muno ugashirithia wa mitugo miega kuhitukira department ya counseling na psychological support. Nibs ne brand itekete muno ne employers tondu graduates aitu marena uhigereru munene wa maudu guoka ni technology. March intake nirathie na mbere tusherere campus shitu namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746. Nibs Technical College, developing character, skills and competence. Webo ruwaidhariri. Jesu ne otiganete, Jesu ne otiganete, dire na ogene otiganete, mama dire na ogene otiganete, Jesu ne otiganete, Jesu ne otiganete, mama dire na ogene otiganete, dire na ogene otiganete, Jesu ne otiganete. Jesu ne otiganete, dire na ogene otiganete, mama dire na ogene otiganete. Onokia wakune otiganete, onokia wakune otiganete, dire na ogene otiganete, mama dire na ogene otiganete, na inya wakune otiganete, na inya wakune otiganete, dire na ogene otiganete, mama dire na ogene otiganete. Nina na nisi
itiganite endani na thani citiganite ndirĩ na ũngĩ nĩ ũtiganĩte ndirĩ na ũngĩ nĩ ũtiganĩte ũtani waku nĩ ũtiganĩte ũtani waku nĩ ũtiganĩte ndirĩ na ũngĩ nĩ ũtiganĩte ndirĩ na ũngĩ nĩ ũtiganĩte mitambo-inĩ ya kameme kayũka mũingĩ asante sana gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria mũndũ gwĩtwo Su wakũria kuma kũrĩa Ruiru Dam wajera uko ndani sana kauno Kigooco asante sana mũndũ gwĩtwo Gĩthua Koine wa Kamasharia Bahati Nairobi pamoja asante sana Jathi Wairia kuma kũrĩa Pwani ona wende ndakuona ona mũndũ gwĩtwo Alani Njenga kuma kũrĩa Nibs asante na arĩa othe mũratwandĩkĩra kũrĩa gwa 20014 ona arĩa maratwĩrorera kũrĩa gwa Kameme FM official fan page asante sana
Agorire na thogora mũnene, akĩhũrwo nĩkĩitwo thakame, akĩhũrwo nĩkĩitwo thakame. Ĩni Mwathani mũhonokia muoyo wakwa. Agorire na thogora mũnene, ĩni akĩhũrwo nĩkĩitwo thakame, akĩhũrwo nĩkĩitwo thakame. Niĩ ndĩmũgũre na thakame, ndĩmũithe anene, arĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra, arĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra. Israeli kwagĩa na ng'aragu, Elida ndungata ya Mwathani, ndarehagĩrwo gĩa kũrĩa nĩ igogo, ndarehagĩrwo gĩa kũrĩa nĩ igogo. Ĩni ndĩmũgũre na thakame, ndĩmũithe anene, arĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra, arĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra. Danieli acukanĩrĩrwo nĩ anene, agĩikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi, mũraika nĩahingire mĩrũthi tũnua, mũraika nĩahingire mĩrũthi tũnua. Niĩ ndĩmũgũre na thakame, ndĩmũithe anene, arĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra, arĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra. Ndiona waganu waingĩ gũkũ thĩ, tũkĩrĩra gũkũ thĩ. Ĩni thakame ĩna hinya gũtoria, thakame ĩna hinya gũtoria. Ĩni ndĩmũgũre na thakame, ndĩmũithe anene, ĩni arĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra, arĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra. Israeli kwagĩa na ng'aragu, ndungata ya Mwathani, ndarehagĩrwo gĩa kũrĩa nĩ igogo, ndarehagĩrwo gĩa kũrĩa nĩ igogo. Niĩ ndĩmũgũre na thakame, ndĩmũithe anene, arĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra, arĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra. Jaba nĩ Jesũ, jaba nĩ Jesũ, ĩni jaba nĩ Jesũ, jaba nĩ Jesũ, ĩni jaba ĩno ta nĩ Jesũ nĩ jaba nĩ Jesũ. Ngai
ne balina kugutuke erita kiuma musie arenake akera dole bolete dana mutinye lego kunge ngaragu nyameke tato nakazoka mwamenya tubani Ngai. Asante sana mitambo-inĩ ya kameme kayuka mũingĩ ona inyuĩ mũratũrorera kũrĩa gwa Facebook ngona mũndũ ũgwĩtwo Sara warũhio Njũgũna Wanjirũ wa waya nĩ ndakuona aiga mũthĩ nĩ kesha. Asante sana ona mũndũ ũgwĩtwo Star Graphics. Asante sana mũndũ ũgwĩtwo Mike Steve onawe nĩ ndakuona hamwe na Stefano wa Elbagon. Asante sana KD Junior. Asante sana Mudogo tu Sami Salmis. Asante Magi Wambo amwana Mudogo tu kama ukanyi. Asante sana mitambo-inĩ ya kameme kayuka mũingĩ ciarĩte wega thaa ithano. Ucenjia pini yaku ya M-Pesa rĩu nĩ ũndũ mũhũthũ tondũ Safaricom ĩroiga wewe ndio kusema. Kumenya maingĩ ikara mitambo-inĩ ya kameme kayuka Kameme Classifieds. Aucklands ni mũgũnda prime muno wa eka 1,400 ũrĩa wĩ Ruiru kũndũ kũrakũra na njĩra nene muno na mena broti cia 8 eka, quarter eka, eka ĩmwe na gũthiĩ na igũrũ. Kwĩna maĩ, thitima, barabara cia maram na beacons cie tayari. Thogora ni mwega biũ wa kuma 2.8 million na no ũrĩhe 10% deposit na installments ũrĩhe o kahora nginya mĩaka 3. Oho nginyagia rĩu Aucklands ni maheanĩte makĩria ma titles 1,400. Ũhoro makĩria na kũbook site visit urahura thimo 0709 441 000 kana email sales@aucklands.ke. Aucklands, simply honestly. Kameme Classifieds. Ino nio sesheni yaku Itahari kuikagura kiboka atagathi mehotanĩire Tonyo Mbogo man Ndani Roger Guthathaiya Dennis ni watho igetwo Mansai mutagwo kata kama wa Kamlesh John wa hianyo Majiko wa Glesi wa Godi Wohoro Maithira George wa Weru Ikama wa Moro wa Washiko Mzima Mainaina na thikĩrĩria ende arĩa matukiĩte ceceni number 1 Thĩinĩ wa kameme no njugire nyendete everything Kuigua ta twĩ mũciĩ na Ngai atũria kameme gegekuma Nĩrogĩa na igweta na itũre tutiratigithĩria tutiragũrũa tutiracoka na thutha gaka nĩ kayũ gaku Kigooco number 1 tutiragũrekia ohothe ũrĩ kameme. Kwitire mehaka kuona mothe tũrĩ o muoyo hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie ti-itherũ Ebeneza ũyũ mũtũhe hinya amũkĩra ngatho citũ nĩwĩkĩte magegania ingehota gũtarĩria wĩkĩte magegania ingehota gũtarĩria wĩkĩte magegania
watu wakurathima ukiharũrũka gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ rathimĩra wĩra wa moko makwa nawe gĩtũmi gĩgũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ Kigooco kiega muno tugitongorio ni timu ino ya Kigooco Night Live. Asante sana mundu gwitwo Muthoni. Yes. Kurona no. Nyambe nginye ngithicia mundu gwitwo wa Power Banana. Ajira ari Kigooco-ini. Na ni ndona mundu gwitwo Magi Wambo. Magi Wambo no moko oete iguru gwiciria nake ni arikira. Na ndona mundu gwitwo Titus Njoro gya koiga Muraya wa Wanjeri. Ni mundu arageithia. Na ndona mundu gwitwo Mdi Brownie wa Kahawa Sukari. Ndona mundu gwitwo Mburu wa Pipeline. Oh yes. Joy Frey guri akoiga watching from Kiria-ini. Kinyanjui Joseph akoiga ari na Ivashagata Mayo. Mundu gwitwo John Mwangi Kinyanjui kuma Mwimuto ka Mwangi. Yes. Na andu yothe ni aria mekuria mwena wa Kameme FM official thini wa Facebook. Ani aria me live. Yes, riwa ni maramukira kindu ira wata live. Visual. Hali ritwa ringi. Visual. Ni hari audio na like maramiamukira hau. Ura Facebook. Kithungu ni kiora. Ano ageithira mundu gwitwo riri. Ati ni kabuguthi. Twina kamonye.
Magaithike. Kabogothi na kamonye maraiga me wira na meka meme-ini. Ngai amarathime muno. Na ageithie muno nĩ mũndũ gwĩtwo Apostle Joseph Muriuki kuma kũrĩa Kĩamũtũgũ Kĩrĩnyaga. Akaigua nake mĩtambo-inĩ mũno. Nĩndageithĩka. Anjĩrirwo ngũgeithie mũno nĩ etagwo atĩa kuma kũrĩa Pefa Church Bishop John Maina kuma kũrĩa Pefa ya Murang'a South. Yes. Kũrĩa mwena wa Turuturu. Nĩndageithĩka mũno Bishop. Kanjĩra ona ngeithie Bishop Ipingure mũno. Nĩndageithĩka. Na mũthoni na timu aranjĩra atĩ timu ĩyo ĩkuo mũno ũmũthĩ. Na kanjĩra atĩ Ngai atũrathime mũno. Asante sana. Amen. Thank you Bishop. No agĩthiĩ Sunday ũgatũgeithanĩria kũu guothe mwena wa Murang'a. Nakuo kũrĩa gwa Facebook andũ arĩa maraiga present. Gona mũndũ gwĩtwo Tezrecha, asante sana. Mũndũ gwĩtwo Peter K. Njoroge, asante. Mũraya wa Njeri nĩndakuona. Mary wa Home, asante. Mũndũ gwĩtwo Ziggy Spence, asante sana. Mũndũ gwĩtwo Dennis Kuria kuma kũrĩa Ichichi Kagema. Nĩ Ichichi. Andĩkĩte Ichichi. Ida andĩkĩte na C. CH. Ĩtagwo Ichichi. Nĩ Ichichi. No rĩu ngwĩciria ĩkĩandĩkwo na Gĩthũngũ makamĩandĩka Ichichi. Ichichi. Okay. Ũguo ndĩrauma wega. Ichichi. Ũguo ndĩrauma. Nĩ Ichichi basi. Nĩ Ichichi kũrĩa Kangema. Na kũrĩ maigaga Icici. Andũ a Nyeri. Nĩ kũringana. A Nyeri rĩu nĩ acio. Ichichi. Awajiro Mukundi, asante. Nĩndakuona hamwe na mũndũ gwĩtwo Shakira Paul, asante sana. Esther Ndegwa Muthure nĩndakuona. Mũndũ gwĩtwo MC Zani Matata, asante sana. Hamwe na mũndũ gwĩtwo Rufia wa Wajiro. Agnes Wabui onawe nĩndakuona. Hamwe na mũndũ gwĩtwo Vigi Cowgirl. Mary Hector. Pastor Timothy Gashau onawe nĩndakuona. Hamwe na mũndũ gwĩtwo Elijah Fadeka, asante. Roger Wanyama, asante sana. Mũndũ gwĩtwo Ken Adiwizi, asante. Hamwe na mũndũ gwĩtwo Ndegwa wa Nyandarua nĩndakuona. He mũndũ itarĩ ndĩrona. Ndenda nĩ wa Mĩkũngi Kaheku. Nĩ Mĩkũngi kana nĩ Mũkũngi? Ndenda nĩ wa Mĩkũngi. Ngwĩciria no korwo nĩ kawĩra kanyitanire. Acio he gĩthaa kĩrĩa mokagĩra. Lilian Saki ona nĩndakuona, asante sana. Na mũndũ gwĩtwo Waithaka Sherman. Yes. Acio othe me mĩtambo-inĩ. Rĩu ndenda tũigue kiugo na Bishop PP Ngure. Wow, thank you. Karibu sana Bishop. Na Jesu nĩ mwathani. Amen. Na nĩakĩhonoketie Paulo. Oh yes. Na akahe kĩĩrĩgĩrĩro. Na niĩ ngaigua gũtũũra kwa Ngai. Oh yes. Na njĩrĩte andũ niĩ kwa Ngai ndikoima. Ndikoima kwa Ngai. Kũu rĩ? Na he mũndũ augire atĩrĩrĩ atĩ kaba kwa Ngai. Kaba kwa Ngai. Mũndũ ũcio he kũndũ kũngĩonete. Akĩrũtũnga. Akĩrũtũnga. Akiuga woi kaba kwa Ngai. Ona ũrĩa oigĩte ahunyũkĩte. Akiuma kwa Waing'a. Nĩ aramenya ũrĩa aiguĩte. He bandĩko muga atĩrĩrĩ atĩ mwanake ũrĩa worĩte. Kĩrĩa kiugaga atĩ athire oire indo ciake akĩoya ngũrũri na silver agĩthiĩ bũrũri wa kũraya. Onire ndangĩrĩra gwa ithe. Agĩthiĩ bũrũri wa kũraya. Rĩu agĩcoka kwarĩ na maithori maingĩ mũno. Ngai aratũiguĩra tha. Akiuga narĩ korwo nĩ ndoĩ. Na kwanja acoka mũciĩ augire atĩ niĩ ndiagĩrĩirwo gwĩtwo mwana waku. Ndua ngombo. Rĩu ũkinyĩte handũ rauga atĩ ndwagĩrĩirwo gwĩtwo mwana wa baba wanyu rĩ, nĩ ũrĩa ũhunyũkĩte. Ngai atũiguĩre tha. Rĩu Paulo ngacokeria Ngai ngatho na itanageithia mũthikĩrĩria wa Kameme. Ngũcokeria andũ arĩa twatinde nao ngatho mũno kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Hope of Life Family Church, na makĩria family ĩmwe ya mũndũ gwĩtwo John Gitau. John Gitau ararĩ mũcirika witũ mũno. Njĩre family yao pole, nĩ mũndũ ũrĩa ũranguagĩra Bible, twanoka nake gũkũ studio. Tukiuge pole sana kũrĩ family yao. Andũ a kũrĩa Igĩkĩro, andũ a kũrĩa Murang'a, kũndũ gwĩtagwo Kamahũha. Ngai aromũhoreria na family yothe ya John. Ngai amũhona kanitha wothe wa mwathani witũ Jesu Kristo. Ngai amũhorerie. Na tuma na andũ Magi wa Gĩthũrai. Ngai amũrathime. Na kĩama kĩrĩa gĩa athuri a kanitha gwitũ gĩtagwo Joshua Battalion. Nĩ athuri othe a kanitha witũ. Na tũgakorwo twĩna kĩamũro kĩa mweri 16. Mweri 16 April. Na tukera Ngai nĩ wega tondũ ũrĩa tũtwarĩte ikinya gwa ikinya. Rĩu no ngeithie mũthikĩrĩria wa Kameme kau ka mũingĩ na ndĩmwĩre marĩtwa makwa. Niĩ njĩtagwo Bishop Pipi Ngure. Jesu nĩ mwathani na akanjĩka wega. Rĩu ũmũthĩ tũkwaria ndeto o nguhĩ mũno nĩgetha tũhoe na mũthikĩrĩria wa Kameme ũrĩa wĩ gũkũ bũrũri-inĩ na arĩa me nja ya bũrũri, arĩa maratũthikĩrĩria
kugerera radio-ini na aria angi othe me mitambo-ini ya Facebook kuria mitambo-ini ya Facebook tugitongorio ni Muthoni. Ngai amurathime inyuothe ritwa-ini ria Jesu. Ngwaria ndeto ya riri Paulo. Yes. The cry of my heart or the cry of heart. Kiriro kia ngoro. Kiriro kia ngoro. Kiriro kia ngoro. Paulo ndi kana na mundu uririte akaumwo ni ngoro. Akarira akamwo ni ngoro. Kiriro gigakinya muico akambia kumwo ni ngoro. Na nĩngwenda tuthome maandĩko thĩinĩ wa Thaburi 88 mũhari wa 1, Thaburi 88 na 8 mũhari wa mbere. Jehova, we Ngai mwene ũhonokio wakwa, mũthenya ndindaga o ngĩkũrĩrĩra, mũthenya ndindaga ngĩkũrĩrĩra, ona ũtukũ ndĩ o harĩ we, na tuthome thĩinĩ wa Psalms oyo chapter number 10 uigue ningĩ ũrĩa kiriro kia ngoro ĩno kĩhana, tondũ tũgũcoka tũthikĩria kwĩ Hana tuone kiriro kia ngoro yake nĩgetha tũcoke tũhoe na mũndũ wothe ũrarĩra ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ. Thaburi 10 kwambĩrĩria ha. Thaburi 10 mũhari wa mbere. Jehova ũgũkĩrũgama o haraya nĩkĩ? Jehova ũkũrũgama haraya nĩkĩ? Mahinda ma mĩnyamaro rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga wĩhithe? Mũndũ ũyũ ena kĩrĩro kĩingĩ mũno, aroria Jehova atĩrĩrĩ, Jehova ũgũkĩrũgama haraya nĩkĩ hingo ya mĩnyamaro? Nĩkĩ gũtũma wĩhithe hingo ya mĩnyamaro? Na nĩnguona Ayubu hĩndĩ ĩmwe atĩrĩrĩ, nĩngũcaria Ngai mwena wa ũrĩo ngamwaga, ona mwena wa ũmotho. Akauga na ndathiĩ harĩa arutaga wĩra ndingĩmũringia ritho. Akauga atĩrĩrĩ, nĩ kwĩhitha nĩgetha ndikae kũmuona. Ayubu agakĩaria mũno kĩrĩro kĩa ngoro yake, na gũtirĩ hĩndĩ mũndũ akoragwo atĩ mũtũrĩre wake wĩ mwega atĩ gũtirĩ hĩndĩ ũrĩ warĩra. Andũ nĩ marĩraga Paulo. Ona ũguo tũraria haha, hihi rĩngĩ no twarie tũtheke, no kwĩ mũndũ thaa ici ũrarĩra na nĩrarigwo nĩ atĩ angĩka. Ũrarĩra handũ na nĩ mũndũ ũcio ndĩrakwarĩria ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ. Kĩrĩro kĩa ngoro ta kĩrĩa kĩarĩragwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Hana. Hana arĩrire kĩrĩro kĩa ngoro, ona ningĩ andũ mamuona makona mũtumia ũyũ ndarĩ raini. Tondũ Hana ũngĩthoma thĩinĩ wa Samueli wa mbere chapter number 1, ndũgũthoma mĩhari mĩingĩ, chapter number 1 mũhari wa 10. Samueli wa mbere hau ĩmwe kwambĩrĩria 10 nĩguo? Yes. Ĩkauga atĩrĩrĩ, nake Hana nĩaiguĩte ũũru mũno na ngoro. Hana nĩaiguĩte ũũru na ngoro, torĩa rĩngĩ mũthikĩrĩria ũrĩa ũthikĩrĩirie aiguĩte ũũru na ngoro. Hihi nĩ maũndũ mamũkorete akaigua ũũru. Mũndũ mũhonoku na rĩngĩ ũtarĩ mũhonoku, nĩyo ndĩra kwaria ũtukũ wa ũmũthĩ. Mũndũ wĩtĩkĩtie na ũtetĩkĩtie, no nĩaiguĩte ngoro yake ũũru. Nake Hana nĩ aiguĩte ũũru mũno na ngoro, agĩkĩhoya Jehova, na akĩrĩra mũno. Ũguo nĩ kuga ona mũndũ aiguĩte ũũru nĩ amenyaga kũrĩa ũteithio wake umaga. Ngũcũthĩrĩria irĩma-inĩ, ũteithio wakwa kuma kũ? Ũteithio wakwa umaga kũrĩ Jehova ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Agĩkĩhĩta mwĩhĩtwa akiuga atĩrĩ, akĩhĩta mwĩhĩtwa Hana akiuga, we Jehova mũnene wa ita, ũngĩtĩkĩra kũrora wone thĩna ũrĩa ũrĩ niĩ, ũngĩtĩkĩra kũrora thĩna ũrĩa ndĩ naguo, thĩna ũrĩa niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja thĩnĩtio, na ũndirikane wage kũriganĩrwo nĩ niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja. No makĩria ũhe niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja kahĩrĩ. Niĩ naniĩ nĩngakahe Jehova matukũ mothe ma muoyo wako, na gatikahutio na rwenji mũtwe ona rĩ. Thengi Paulo. Hana rĩrĩa onire hena ruo rũnene mũno, agĩthiĩ akĩhĩta mbere ya Jehova akiuga, Jehova ngĩtĩkĩra, no ũndirikane niĩ ndungata ya mũndũ wa nja, ũhe kahĩ, na niĩ nĩngakũnengera na gatikahutio na rwenji ona rĩ mũtũrĩre-inĩ wako. Hana rĩrĩa onire ruo rũrĩa arĩ naruo,
athiri akiambia kurira Ngai akimwira Ngai ndirikana nie ndungata yaku ya mundu wanja utuku wa muthe kwina andu ingi mathinitio o to hana athinitio ni mutumia ogwitwo Penina amunyororagia utuku na muthenya tondu aya mahikitio ni muthuri umwe no hana ndagiaga ciana no Penina ni agiaga riu ri Penina ni akimunyororagia muno oinyorori cia kawaida uria ngenyororia mundu nacio amuona akiuma thoko agatua mata akauga ona ngemuona na ndangigia ona kanini ndangigia ona gatari maitho ona tikaba akigite agwage kigeranio ona tikaba akigite ona utarona ona tikaba akigite kana no gogati gokera ini njega ri mundu muraugi atiri Bishop ni we mutungatiri wakwa ona korwo mutwe wakwa wathuka ingĩuka hariwe ona korwo thuka mutwe ingĩuka kuriwe riu hana ni akenyururitio Nuona? Yes. Kinyururi kiari kinene muno ni mundu gwitwa Penina. Riu agithie mbere ya Ngai na ni hagirira challenge ya andu eri arume mari eri. Omwe ni mutungatiri no cio ngi ari muthuri wake. Muthuri wake akimwira atiri tiga kurira itikira kuria. Tondu nie ngutite gukira ihe 10. Ni ngutite muno. No ririkane kiria kiraria Penina mundu gwetwo Hana kiria kiramuria na ruo ruria na ruo ni tondu hena kindu agite ena emptiness kwaga ni kuo kuratumarire gukorwo atari ni kuo kuratumarire na ni ngwenda kwaria maundu maiganona maria matumaga andu marire me guku thi. Kindu kia mbere emptiness iria mundu agiaga nayo ni hindi ria mundu akwirwo ugikwirwo ni mundu wanyu mundu ni agiaga na emptiness ringi ukwirwo ni baba wanyu kana ukwirwo ni mami wanyu ukwirwo ni mundu wendete ukwirwo ni your brother ukwirwo ni mutumia mundu ni iguaga ni agia na emptiness na mundu ucio kuiguaga ati ni aguthengera na gutiri mundu ungiihoria gap iyo ukaigua ni watangika ugathie mbere ya Ngai wina kiriro kinene muno. Undu ucio ngi ni mundu gute wira wake hiringi ni wira urarikitwo handu abici ugakinya handu kanengerwa marua ukero ndukanaroke kana handu rokaga ukona ni gwakinya muico kana biashara urari nayo ethirite ukona ru no ucokire kwanyu tondu wira ni wathira ugathi kwi Ngai wira kiriro kinene. Undu ucio ngi ni hindi ria kihiko kia mundu kiagwa okay ugathi kwi Ngai wina kiriro kinene hiwe mutumia wanahoera muthuri waku wanahoera kihiko giaku na gitirarogama finally ni kugwa kiagwa ukarigwa ni ati ongika no ririkana muthikiriria twaririe turaria uhoro wa kiriro kia ngoro kiria mundu arirage wika ukaigwa wina emptiness gutari mundu gikwira undu kana gutari mundu gigutara teru hindi ria mundu akwirwo tugaga ati tutiwe cigo ni cigana atia iria tungimumireria nacio the same mundu atigwa ni muthuri kana ni mutumia ringi makahitania family ikagwa your brother akuragia atiriri Wanjiko kotoro na twi haha uratangika na muru tocio na twi haha niki wagite no ni mutumia uria ena emptiness araigwa ni njagite mundu wa kunyenda tondu my brother ona nginyenda ndanginguhiriria uria muthuri wakwa nginguhiriria naguo mundu uria akorwo ena mathina. Undu ucio ngenaguo ni muciari waku angirwara arware fauru ukoragwo ati murathie gicagi mugatuanira oya ni amewikaria mami rucio ninge yangi muthenya ucio andu aya ngene magathi kumuikaria ringi ni thibitari aria marithia kumurora rucini na hwaini mundu ena kiriro kiingi muno no ngemuria undu uria abatie ni gwikirwo umurie mahoya make ni mariku angiwa nie ndirahoya baba ahone ndirahoya mami ahone ndirahoya mwana wakwa ahone ndirathire gucera handu hangi thibitari ndiraigua hena mutumia uturaga na mwana wake ICU miakena athiaga o muthenya Ngai aroiguira mwana ucio tha Ngai aromuhonia ritwa-ini ria Jesu. Amen. Hallelujah. Amen. Hehe ndikinyaga ningi ukagia na bills nyingi cikonganirira
Ukagĩa na mathĩna macio nĩ maĩ ndũrĩhĩte, ĩyo nĩ thitima ndũrĩhĩte, nĩ nyũmba ndũrĩhĩte, maũndũ maingĩ makonganĩrĩra na maroni marĩa wĩ namo ũkaremwo nĩ kũmarĩha. Ukagĩa na thĩna ngoro-inĩ yaku, ukagĩa na kĩrĩro, nĩwe ndĩrarĩria. Hihi rĩngĩ nĩ gwakinyire hĩndĩ ũkĩgĩa na mũtino wa barabara, warĩ mũru mũno, ũkiuna magũrũ maku, ũgĩthũkangia mwĩrĩ waku, ũgĩthũkangia magũrũ, ũgĩthũkangia meciria maku, wĩna kĩrĩro kĩa ngoro, tondũ hĩndĩ ĩyo wagũire na nduthi ĩyo nĩ yagũthũkangirie. Wĩna kĩrĩro kĩa ngoro, tondũ hĩndĩ ĩyo wagũire na ngari nĩ wathũkangirio ciĩga ciaku. Wĩna kĩrĩro kĩa ngoro, tondũ wĩ thĩinĩ wa wheelchair nĩyo wĩikaragĩra. Wĩna kĩrĩro kĩa ngoro. Mwathani atũiguĩre tha. Amen. Toko kĩrĩro kĩrĩ nakĩo wĩ nakĩo nĩ tondũ ndwathomire, ndũrona wĩra, ũrageri gũcaria wĩra nĩ wagire. Reke ngwĩre mũthikĩrĩria wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ, ũmũthĩ tũgũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai twĩna kĩrĩro kĩrĩa tũkuĩte. Ũrĩa Hana athire mbere ya Ngai akĩra Ngai, korwo kwahotekeka rĩ, ũririkane ndungata ĩno yaku rĩ, no ũmĩhe kahĩĩ, na rĩrĩa ũkahe kahĩĩ nĩ ngagũcokeria kahĩĩ kau, na gagatũũra hekaro-inĩ yaku, gatikahunjio na gatikahutio na rwenji. Bible yugaga nake Ngai agĩtĩkĩra gwĩka Hana o ũrĩa ahoete. Kĩrĩro kĩa ngoro yake. Twathoma twaigua mũndũ ũmwe akiuga atĩ we Ngai wĩikarĩte kũraya nĩkĩ, hingo ya mĩnyamaro. Hallelujah. Mũndũ ũmwe neyũrie, Ngai wĩ kũraihu nĩkĩ, ndĩragũthaitha nĩ ũndũ wa mwana wakwa na ndarahona. Ngai wĩikarĩte kũraihu nĩkĩ, ndĩragũthaitha nĩ ũndũ wa mũthuri wakwa na ndaracenjia. Wakwa gũtirĩ na thayũ, wakwa kwĩna kĩeha. Ngai wakwa wĩikarĩte kũraihu nĩkĩ, hingo ĩno ya mĩnyamaro. Hihi rĩngĩ nĩ mũtumia ũkuithĩtie mũthuri, aroria atĩrĩrĩ, Ngai wĩikarĩte kũraihu naniĩ nĩkĩ, hingo ĩno ya mĩnyamaro. Ũraregire kũhonia mũthuri wakwa nĩkĩ, ũraregire kũhonia mwana wakwa nĩkĩ, hingo ĩno ya mĩnyamaro rĩ, Ngai wĩikarĩte kũraihu nĩkĩ. The cry of the heart, kĩrĩro kĩa ngoro yaku. No mũthenya wa ũmũthĩ hena maũndũ ngwenda tũhoere. Kĩndũ kĩa mbere nĩ tũhoe Ngai ahingie desire na acemanie na desire ya ngoro yaku rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Number 2, nĩ Ngai tũmũthaithe ekĩre reverse ya mũtũrĩre waku. Maũndũ macio marenda kũhĩtana, Ngai amahũndũre rita rĩngĩ in the name of Jesus. Wĩra ũcio waku ũrendaga kũgwa, kũgĩe na reverse. Mwathani agũteithie kũgĩe na restoration. Ngai agũcokerie kĩrĩa gĩaku kĩrorĩte kwa jina la Yesu Kristo. Eko nĩ gũtahwo ũratahagwo, twĩkĩre block, twĩre Mwathani ndegũtahwo ũyũ, twĩre Ngai indo ciake itigũthira rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Namba ya mũico, Mwathani tũmũthaithe nĩgetha wĩtĩkio waku ũkĩre maũndũ marĩa marakũraga ngoro. Tondũ nĩ maingĩ mũno marakũraga ngoro, tondũ ũrĩa Hana oragagwo ngoro. Mũtungatĩri arorire Hana akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Hana, kaĩ ũrĩirwo thaa cigana, ũnyuire ndibei thaa cigana? Nake Hana akiuga, niĩ ti kũrĩo ndĩtwo, nĩ ruo ndĩna ruo, nĩkĩo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũmũthĩ. Hallelujah. Nĩ ruo ndĩna ruo. Mũthenya wa ũmũthĩ tokorwo we wĩna ruo wĩna ruo, tokorwo wĩna kĩeha wĩna kĩo, tokorwo wĩna kĩrĩro wĩna kĩo. Rĩrĩa Jesũ atuĩkanaga mũtharaba-inĩ oigire, Eloi Eloi, Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ, ũndiganĩirie nĩkĩ. Kĩrĩro kĩa ngoro yake. Mwathani atũiguĩre tha. Arĩa marĩ hakuhĩ nake makiuga, tũrona mũndũ ũcio tareta Elija, reke tuone kana Elija nĩ ekũmũteithia. Na rĩrĩa Jesũ atuĩkanire mũthenya wa gatatũ akiumĩra na ũhotani gũkĩgĩa na ũriũkio. Reke ngwĩre mũthikĩrĩria wa Kameme, onongo nĩ kuonekete ta gĩkuũ gĩũkĩte gĩgakũ overtake, kana mathĩna mokĩte magakũ overtake, ũtukũ wa ũmũthĩ ndĩrakwarĩria Ngai aigue kĩrĩro kĩa ngoro yaku. Aroigua kĩrĩro kĩrĩa wĩ nakĩo. Andũ kae kuona Ngai taikarĩte kũraya, nĩ egũthondeka mũtũrĩre waku rĩngĩ, nĩ egũgũcokereria, agũcokereria thĩinĩ wa ũhonokio, agũcokereria thĩinĩ wa ũtonga waku, agũcokereria thĩinĩ wa afya yaku, agũcokereria thĩinĩ wa gĩkeno gĩaku rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Kĩrĩro kĩu kĩa ngoro yaku nĩkĩo ngũhoera Mwathani agũteithie, agũcokerie mahoya, ahingie desire
ya ngoro yaku ritwa-ini ria Jesu. Amen. Paulo ngijitikiria no hoe na muthikiriria wa Kameme Kayuka muingi kure guothe ari twitikitie mwathani kiriro kiu enakio uria wi bururi wa Amerika, aria me mabũrũri mangĩ ta ma kũrĩa Australia, me mabũrũri mangĩ ta kũrĩa mabũrũri marĩa ma Gulf, mabũrũri ta South Africa, aria me bũrũri-inĩ wa Kenya, harĩa hothe ũrĩ wĩna kĩrĩro kiu gĩaku ngwenda tũkĩrengere Ngai. Kiu ũroria Ngai ikarĩte kũraihu naniĩ nĩkĩ? O ta ũrĩa aibuaragia nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa arĩ namo, no Ngai wake rĩrĩa okire amũrĩhire kĩndũ na kĩngĩ. Ũtukũ wa mũthĩ ngwenda gwĩtĩkia mwathani kiriro kia ngoro yaku nĩ egũkĩigua na nĩ egũgũcokeria kĩndũ na kĩngĩ in Jesus name. Amen. Mwathani ndagũtĩĩa nĩ ũndũ wa kũndeithia kwaria ciugo ici ciĩgiĩ kĩrĩro kĩa ngoro. Nĩma kwĩna athuri aingĩ mararĩra, gũtarĩ mũndũ ũngĩmanyitĩrĩra, gũtarĩ mũndũ ũngĩmahe kĩande gĩa kũrĩrĩra. Nĩ kũrĩ mũtumia ũrarĩra na gũtirĩ mũndũ wĩ hakuhĩ nake ũngĩteithia ngoro yake, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩ understand kĩrĩro kĩrĩa aragerera. Oi mwathani, Elikana nda understandire Hana, ona Eli ndaigana kũmenya kĩrĩro kĩa Hana kĩrĩa kĩahanaga. Oi mwathani, nĩ ndagũthaitha ũke ũtũigue, ũke ũtũririkane, ũke ũtũteithie rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Teithia mũndũ ũcio wĩna cira, wĩna kĩrĩro kĩa ngoro nĩ ũndũ wa cira ũrĩa enaguo. Teithia mũndũ ũcio wĩna biacara ĩragũire nena kĩrĩro kĩingĩ mũno. Oi teithia mũtumia ũcio buroti yake ĩratahirwo ena kĩrĩro kĩa ngoro, no Ngai wakwa nĩ ũramũigua, nĩ ũraigua ngoro yake, nĩ ũraigua kĩeha gĩake, nĩ ũraigua thĩna ũrĩa enaguo. Aya Ngai wakwa nĩwe wamombire, ona arĩa matakũĩ nĩ aku, ona acio maragana nĩ aku. Ngai wakwa ndahoya ũmateithie no makũre rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Arĩa athingu rĩrĩa maragwĩta ona maigua ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ, angĩ nĩ kũhinyĩrĩrio mahinyĩrĩirio nĩ andũ ao, angĩ makahinyĩrĩrio nĩ arĩa mariganĩtie, angĩ makahinyĩrĩrio nĩ arĩa marutaga nao wĩra, angĩ makahinyĩrĩrio nĩ arĩa mamandĩkĩte. Ngai wakwa ndagũthaitha ĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro kĩa ngoro ya mũndũ ũyũ. Ũngĩ nĩ famĩlĩ yake ĩna thĩna, ũngĩ ena ruo rwa ngoro nĩ ũndũ wa mwanake wake, ũngĩ ena ruo rwa ngoro nĩ ũndũ wa mũirĩtu wake, ũngĩ ena ruo rwa ngoro nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa aracemania namo, angĩ nĩ kũmũguraria, angĩ makamũruma. Cemania na kĩrĩro gĩkĩ Ngai, nĩ ndagũthaitha ĩtĩkĩra gũtũhingĩria, ĩtĩkĩra kũrĩtũringĩra ciama, ĩtĩkĩra gwĩka maũndũ mothe marĩa mwathani mangĩkũgocithia. Ndakĩhoya nĩ andũ arĩa marwarĩte me thibitarĩ, ndahoya nĩ andũ arĩa me mũciĩ mwathani marwarĩte, angĩ mwathani nĩ maũndũ maragerera matangĩhota kũ explain, angĩ mwathani eri wao ndaramaigua, Elikana wao no kũmathinĩkania ndaramaigua, no nĩ ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũmaigua rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Nĩ ndagũthaitha igĩrĩra kĩrĩro kĩa ngoro citũ no tũrathime rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, nĩkĩo twahoya na tũcokia ngatho. Amen and amen. Mũthikĩria wa Kameme Kayuka mũige korwo wĩ hau na no wende tũthi na mbere na kũhoyaga nawe nĩ ũndũ wa kĩrĩro kĩrĩa wĩna kĩeha, wĩna kĩo, wĩna moritũ ũragerera, na no wende tũthaithe Ngai nĩ ũndũ wa mũtũrĩre waku, no wende tũthaithe Ngai we wĩ bũrũri wa nanja nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũkoretwo ũkĩgerera ma mũtũrĩre waku. Ithuĩ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa waiguire Hana amũnengerera kĩrĩro gĩake, Ngai nĩ amũririkanire. Aikona wende tũhoe hamwe nawe, no ngũhe namba yakwa ya thimũ nĩgetha harĩa ũrĩ no ũhũrĩre thimũ we ũngĩenda gwĩtĩkĩra Jesu, onawe no ngũkũhoera tondũ oĩkorwo gwĩ kĩheo kĩnene Jesu aheanaga nĩ kĩhonokio. Namba ĩno yakwa ya thimũ mĩoe na nĩgetha tũhoe nawe rĩtwa-inĩ rĩa, twĩtĩkĩtie atĩ Ngai nĩ egwĩka wega. Oya namba ĩyo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, 0721 116644. Nĩ ngũcokera rĩngĩ, namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 116644. Ona andũ othe a peacemakers, ĩyo nĩyo namba tũhũthĩraga tũgĩtonya thĩinĩ wa group wĩtagwo Peacemakers Intercessors, na andũ arĩa othe tũrutaga nao wĩra wa charity work. Wednesday twarĩ na wĩra mũthaka mũno, twaheaga andũ irio kũrĩa Gĩthũrai mwena wa 45,
nĩ tũthiĩte matũra maingĩ na tũgateithia andũ na tũkatuga andũ na Ngai arogocwo. Nĩyo namba tũhũthĩraga mũndũ ũngĩenda gũkorwo thĩinĩ wa huduma-inĩ ĩyo ya Peacemakers, mahoya na charity work. Mũndũ ũcio nĩ mũnyiti ũgeni rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Amen. Amen. Jehovah we Ngai monene, we Ngai monene, Jehovah we Ngai monene, maweko makune manene, Jehovah we Ngai monene, we Ngai monene, Jehovah we Ngai monene, maweko makune manene, Jehovah we Ngai moigwaga tuge, we Ngai moigwaga, Jehovah we Ngai moigwaga, maweko makune manene, nekeo tora kwa bararia, tora kwa bararia, na nekeo tora kwa bararia, maweko makune manene, na nekeo toro igandewega, toro igandewega, na nekeo toro igandewega, maweko makune manene, Jehovah we Ngai kehoti tuge, we Ngai kehoti, Jehovah we Ngai kehoti, maweko makune manene, Jehovah we Ngai moigwaga, we Ngai moigwaga, Jehovah we Ngai moigwaga, maweko makune manene, na nekeo tora shokiagatho, tora shokiagatho, na nekeo tora shokiagatho, maweko makune manene, nekeo tora igandewega, tora igandewega, na nekeo tora igandewega, maweko makune manene, Dakame ya Jesu, dakame ya Jesu, dakame ya
rä ihinda rä rä ndärenda tå gå thå ke ä mwe kwa ä mwe nginya kå rä å guo mwena wa Canada tå nyitanä re na Reverend Hadasa. Reverend. Hello, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Matuko maingĩ Nĩ maingĩ no Ngai nĩ mwega. Na tũgacokeria Ngai ngatho tondũ ũmũthĩ nĩ twakũnyita. Ngatho gocio Mwathani, na niĩ nĩ ngenete gũkorwo hamwe na inyuĩ. Amen. Tũkĩarĩrĩria ũhoro wa kĩheo kĩa ngoro. Ũhoro ũcio nĩ ndĩrawĩciria mũno tondũ nĩ ndangĩbikita ũrĩa Hana arĩraga. Ino Hana arĩrire nginya hagĩkinya handũ ciugo itirauma. Nĩ ũrĩa atindĩkirwo nĩ ruo ngaraumaga ngoro. Na ndiĩ kana we wanakinya hau. Ngai nĩ mwega. Ndigane na hau. Hau amba ũtigane naho. Tũrathoma Roma 8:28 ikauga ningĩ nĩ tũĩ atĩ maũndũ mothe nĩ mathiaga wega harĩ arĩa mendete Ngai. Amen. O arĩa eĩtĩire kũringana na ũrĩa we endete. So mũndũ andirikanagia atĩrĩrĩ, maũndũ me mega na marĩ moru rĩ mahanĩkaga nĩ tondũ waku we. Nĩguo. So kũrĩ hĩndĩ Ngai arenda ũcenjie kaũndũ, kũrĩ hĩndĩ Ngai enda wĩke ũndũ. Na tondũ ndũranyita attention yaku akũrehe kahuhũkani. Kũrĩ hĩndĩ ũtakoragwo ndwambatĩte kĩrathi wega, nenda wambambatie kĩnji ya mahoya. Hana rĩu akinyire handũ akiuga mathiĩte tondũ mathiaga Shilo every year, mwaka ũcio akiuga ndakũrĩa. Andũ makĩrĩa we arĩ hatarũ-inĩ akĩra Ngai wahe nĩwe ngacokeria. Ngai akĩmenya nĩho ndĩrendaga. Mũndũ ũgatuga arĩa Hana rĩkĩringana na ũrĩa Ngai endaga, tondũ Ngai endaga mũnabii. Gũtirĩ na mũnabii warĩ after God's heart. Ndiaigua ihinda rĩu rĩ kiugo kĩa Ngai kĩarĩ very rare, na Eli na nyũmba yake nĩ mahĩtirie, nĩ mekire ũrĩa gũtagĩrĩire, na Ngai nĩendaga mũndũ wake. So Hana rĩaugire kahĩĩ nĩ ngakũhe, ndiwarĩ gĩcoka. So nĩguo njuga atĩrĩrĩ, ta rĩu ũngĩkorwo ũtarĩ na password ya email yakwa, ona ũngĩtinda ũgĩtype ndũngĩhingũra. No ingĩkũhe password ona ũtarĩ ho nĩ ũkũhingũra. Nĩguo. Ingĩkũhe ka ATM na ndũrĩ na pin gatingĩgũteithia. No wĩkire kĩndũ twĩkaga gũkũ gũtap. So kwĩ hĩndĩ ũbatiĩ wĩre Mwathani atĩrĩrĩ, kĩrĩa batiĩ gwĩka kana kũmenya ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa ũritũ ũyũ rĩ. Tondũ rĩmwe nĩ tũteaga mathaa ũkĩrĩra, ũgate mathaa ũkĩnegena, ũkĩgirĩka, handũ ha kũ-invest in yourself. Andũ ha kwamba kũrĩra rĩ, tondũ ũmenye nĩkĩ Ngai arakũruta. Nĩguo. Ũtanathiĩ hau hangĩ ha kũnegena rĩ, tondũ ũmenye atĩrĩrĩ nĩ ihoya rĩ ũbatiĩ gũhoya atĩ tondũ Hana rĩ ahoyaga he kahĩĩ, Mwathani he kahĩĩ. Akinya akĩnja Mwathani ta he kahĩĩ nĩ ngagũcokeria. Na rĩo ihoya rĩgĩcokio. Nĩguo. Reke tũhoe mũndũ ũrarĩra tondũ nĩ njũĩ maũndũ nĩ maingĩ na Ngai witũ arĩ na hinya. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũtĩa nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria, nĩ wega nĩ tondũ wa Paul, nĩ wega nĩ tondũ wa Mũthoni, nĩ wega nĩ tondũ wa Bishop, nĩ wega nĩ tondũ wakwa, nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ ona kameme Mwathani, ona platform ĩno ya kwaranĩria tũgĩgwĩta Ngai. Maũndũ marĩa matũhinyagĩrĩria matũmĩte tũrĩre tũgirĩke Ngai. Ndagwĩta nĩ tondũ wa mo Ngai witũ Ngai. Ũbatiĩ gũkorwo akĩongerera kĩwango kĩa mahoya mothe. Ndakũhoya ũheane ũtugi ũcio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũbatiĩ gũkorwo agĩka mũndũ ũngĩ wega nĩgetha ũhote kũmũririkana. Ndahoya ũtware magũrũ make to the right place and to the right person thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũbatiĩ gũkorwo agĩkũmenya mũno, agĩthoma ikiugo gĩaku mũno, gĩthikĩria mahunjio na gĩkaga ũrĩa abatiĩ gwĩka Ngai. Lead us to a rock that is higher than us, Lord. Ndakwhoya atĩrĩ Mwathani, tondũ wa tabarĩra ĩno Ngai ĩngĩthiĩ na mbere Mwathani, ũkĩnyitĩrĩra ciana ciaku Ngai, ona mbathi gĩko-inĩ gĩgũthathaiya Ngai, ndũkariganĩrwo nĩ ũmwe witũ Ngai.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndahoya. Amen, amen. Asante sana Reverend, ndenda gukuhe kanya gaka ugeithia andu eri atatu. Ugitwiraga mundu ungigubatara ngikuona ku. Rĩu njĩtagwo Reverend Hadasa na ndungatagira PRI Church Toronto, Canada. Mundu anginyenda wa kunjetha na maguru no anjethire 1100 Petrolia Road. Wathimũ nĩ akunyona na +254 722 413569. Sokera namba ĩyo. +254 722 762 722 722 +254 722 41 inya imwe 41 35 69. Hiyo ni WhatsApp tondũ na mokol tirarehe ngui yani ũrĩbatwara. Then wa Facebook Reverend Hadasa kana prayer range. Prayer range kana Reverend Hadasa mitandao ĩno ĩngĩ. Okay. Kigeithia andu eri atatu. Ndĩrakwe ndĩure babanti akwa manegania makimenyera. Aroragio thiete ku. Ihinda rĩngĩ. Mũndũ wothe wamicĩte na nĩ ndĩrakũmicĩte no Ngai nĩ mwega nĩ atoe ihinda rĩngĩ. Ndĩrakũgeithia Tabitha. Ndĩrakũgeithia Esther, Charity. Ndĩrakũgeithia Karis. Ndĩrakũgeithia Peter na John. Ndĩmere Ngai nĩ amendete tuthi na mbere na kĩgoco. Asante sana. Thank you so much. Nakuheoka nĩ mũrebanga. Ithe twĩbangĩte mũno rĩu ona kayo nĩ karathirire. Rĩu mwĩ karibu. Asante sana. Tũgeithanirie kũu mwena wa Canada na Ngai akũrathime mũno. Amen. Thank you for the opportunity. Asante sana. Nĩ wambararĩtio mũno we Jesũ mũrũ wa Ngai. Nĩ twagũtĩĩa twagũcokeria ngatho tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na njĩra njega mũno Mwathani wa tũrathima na watwĩra ũhoro wa kĩrĩro gitũ Mwathani. Nĩ ndakĩhoya ũrathime mũthikĩrĩria wothe wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ kũrĩa guothe arĩ. Arĩa Ngai witũ meharĩirie na nĩ mareka projects. Ndahoya Mwathani matikanaconoke. Meke maũndũ macio mothe ma kũgũra mĩgũnda, gwaka nyũmba, ona gwĩka maũndũ marĩa mothe mabangĩte ma gũthoma, ona maũndũ marĩa mangĩ mabangĩte ta family. Nĩ ndamahoera mothe rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Ndakĩmarathimithia moko-inĩ maku. In the name of the Father, the Son,
and the Holy Spirit. Amen. Amen and amen. Bishop Ipingure. Yes. Twitire ibada ya Sunday. Thengi muno Paulo. Na njire muthikiriria kanitha witu witagwo Hope of Life Family Church. Na ni mutongoria wa kanitha iyo itagwo Hope of Life Family Church. Na ni njitagwo Bishop Ipingure. Makanitha-ini maitu mothe kuria Mwihoko Githurai, kuria Joska, kuria Kamuru, kuria Meru, kuria Meru twina makanitha, kuria Daragwa na makanitha maria mangi maitu mothe na maria matari guku bururi-ini wa Kenya. Ngai aromurathima. No ni kuria ngoragwo Sunday ungibatara ngoragwo kuria Githurai 45. Ungiuma haria roundabout ya Githurai 45 uikuruke o hanini na bara thiaga progressive. Wakinya hau reri-ini ni hari darasha ya Kwareri, hau niho mundu okaga o hau darasha-ini kanitha witu wi hau. Koguo woka Sunday tugoko twina ibada kuma thaa 3 kinya thaa 7 the main service, na Ngai nagakurathima. Ndakunyita ugeni muno, twina ibada nene muno, twina the Lord's table na twina dedication ya ciana Sunday no. Uka turianire mugate na Ngai nagakurathima. Koguo Paulo mundu ngikorwo no wahitie njira kana ringi ore njira, na mbeo yakwa ya thimu no ingira gucokera rita ria mwisho 0721 116644 0721 116644. Na mutungatiri ogwitwo Pastor Luka Mushiri wa kuria Kinangofu, uria wainaga rwimbo rwetagwo Nguhuha Coro. Ni tugeithia muno. Ngai akurathima mutungatiri hamwe na kanitha wanyu inyuothe. Asante. Tutanauga wega wa Mwathani ri. Ndeke tugeithio ni mutungatiri waku makuria Meru Imagine. Aumite Meru kuria chuka. Ngiuma Meru acoke athia tageithanitie. No nginya geithanie. Tugeithie mundu wa Ngai. Thengiũ mũno Paulo, ndacokia ngatho nyingĩ mũno tondu wa kũhe kamweke gaka. Ha marĩĩtwa makwa njĩtagwo Pastor Peter Kiarie, ndungataga na kanitha wa Hope of Life Family Church kũrĩa Meru, ndĩ rungu rwa Baba Askofu Ipingure. So nĩ nyendete mũtungatĩri wakwa mũno Bishop Ngai akũrathime. Amen. Na Bishop kuria Meru ni tugwetereire muno huingure kanitha uria riu turakionire ungi huiturire kiwanja maguta. Andu a Meru magwetereire muno. Amen. Na andu akuru ni makurathimaga muno ni tondu wa utungata uria matungataga kou, na kameme no ni twikite kirathimo kinene tondu wa andu acio akuru. Ngai akurathime muno na timu ino ya Kameme Kayuka mwingi rathimoi. Amen, amen. Asante. Bishop. Yes. Tugega Mwathani. And now may the grace and the love of God and the fellowship of the Spirit be with us now and forevermore. Amen. Shalom.